Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ kĩharo-inĩ kĩa ũgwĩri wodi-inĩ ya Kagari kaunti-inĩ ya Embu, aciari aya matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo marĩhi-inĩ ma bithi, makiuga ona kĩrĩa maramũkĩra gĩtiramaigana. Basarĩ ĩyo twahewa nĩ tũteithagia nũndũ kũrĩa twaremererwa nĩ votaga gũtũcukuma. Koguo no atwende thirikari ĩtwongerere ũtũũro nũmire mũno. Maugĩte atĩ thogora wa gĩthomo nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ cia arĩa matehotete kũremwo kũhe arutwo gĩthomo. Tũgwatũkaga kũnyitĩrĩra system ya gĩthomo na twĩ andũ a kaunti na tondũ gavana wetu nĩ wendete gĩthomo na nĩ wendete gũtũ support. Tũke tũ support andũ nĩguo tũrute wĩra ũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Benjoe ũrĩa nĩwe mũikarĩri wa gĩtĩ gĩa kĩama kĩa anene a mathukuru kaunti-inĩ ya Embu augĩte atĩ makoretwo makĩgũra ngunia ĩmwe ya mbembe ciringi 3,000 no ikoretwo ya kwambatĩra nginyagia ciringi 6,000 ũndũ ũrĩa ũritũhĩire ona cukuru nyingĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, ciana cia ndigwa na andũ arĩa me mawathe nĩ mahetwo ciringi 10,000, arĩa mehirwo mũno makorwo makĩamũkĩra 5,000 na arĩa makoretwo na kũihũria kĩgĩna gĩkĩ maheo 2,500 o mũndũ. Na wana hĩndĩ ĩrĩa pengine mwana atumwa mũciĩ, nũndũ tũtiendaga gũtũmana mũno mĩciĩ, mwana ũcio atumwa mũciari nĩ ndakareke ekara mũthenya ũmwe, agauka agatwĩra pengine akorwo ena tũbia agatũtigĩra kare kanini agĩkorwo enako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.